Nindakugeithia murata na muthikiriria wa Rwiga rwa Mwana Mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira Rwiga rwa Mana tugithii na mbere kuona uria Ngai abararagia ciana ciake ni undu wa kumutungata. Turatura mahinda andu moranagia kana gutungata Ngai kuri na umithio he bata uriku wa gutungatira Ngai na makiria ni undu wa kinyururi kiria gikoretwo ho thiini wa andu a Ngai kuri ingi muno mokite na njira ya maheni. Turamenya maundu maria mekikite na gukuca kahora na kundu kuingi muno uria andu matikitwo advantage nayo kacia gatuika very ungodly. Kiugo kia Ngai gikaga gwikirirwo na andu aingi magakinya handu makeuria he bata uriku wa gutungata Ngai. Na nikio ona ciana citigithie cukuru ti aingi marenda gwika maundu ma muhunjia, aingi mendaga gwika maundu ma biashara na maundu ngurani. No wega twiyurie ni twagirwo ni gwika atia nigetha tutungate Ngai. Ni tuonire ku muthenya wa mbere ati Ngai atwitite nigetha tumutungate. Ngai ndatwitite tu nigetha tukene tucanjamuke tuthie matu-ini, atwitire ni undu wa kumutungata. Na ni undu wa uguo ni hari na wira atuhaririirie na to wira atuhaririirie tuonire ati ni atuhete iheo. In other words, Ngai ni atupackagire na agitu prepare ni undu wa kumutungata. Atwitire nigetha tumutungate, agicoka agituhe iheo nigetha tutuike a kumutungata. Ni tuonete ni kuri na aria nyingi muno tungiona ni undu wa gutungata Ngai, na ni turonire iheo kana rewards iria Ngai akaheana, ngerenwa iria Ngai akaheana ni undu wa gutungata gwitu. No tucuthiririe twina witikio muthenya uria Ngai akarugama aige ukai kuri ni inyue murathimitwo ni awa tondu ndari muhutu na mukihe gia kuria, ndari munyotu na mukihe gia kunywa, ndari njaga na mukihumba nguo. Na hindi iyo andu aria athingu ni makaromuria Mwathani twekire uguo ri, na akiamira riria mwatungataga riria mwekire ono ria munini wa aya ni ni mwekaga uguo. Na reke ngwire ni kuri kahinda karoka andu makahahuka aria matungatagira Ngai ni undu wa ngerenwa ikiheanwo ya gutungata kwao. Na riu gutungatira Ngai ri ni kubataraga witikio, tondu reke ngwire ni raithi gutungatira mundu kana kurutira mundu wira ugakuhe mushara mwisho wa mweri. Ni raithi gutungatira mundu wa kibarua uramenya warikia kibarua kiria akuhete ni egukuriha. No gutungata Ngai utarona, tungata Ngai utakwaragiria directly no akwaririe na kiugo giake, uhoro ucio ndukoragwo wi muhuthu, itikaga faith. Nikio maandiko maraturethia kuria Hebirania 11 wa 6 na riri gutari na witikio gutingihoteka gukenia Ngai, tondu mundu o uria wothe ukaga hariwe no nginya etikie ati ni kuri Ngai, na ati Ngai ni aheaga uria aria othe mamucaragia na kio iheo ciao. Twacokerera horo wa iheo muthenya wa ira, kuratuika ati nigetha utungate Ngai no nginya ukorwo na horo wa witikio. No nginya witikie ati gutungata Ngai ti horo wa tuhu, ti wira wa tuhu, ni kuri na kiheo akaheana. He maundu meri haha itangienda uriganirwo. Araiga ati uria wikaga kwi Ngai no nginya ambe undu wa mbere etikie Ngai ari kuo. Na ndiramenya tondu we wendete Ngai na wi muhonoku ni witikitie Ngai ari kuo, we nduri atheist ni witikitie kuri na Ngai, nikio hingaga maitho uguo witikie ti kwariria uria ariria ni kuri Ngai uraria nake, ni witikitie ni kuri Ngai. Step number 2, nani wandu ingi matekirire, no nginya witikie ati neheaga iheo aria mamumathaga, aria mamutungataga, neheaga iheo aria mamucaragia, ati niwe uheaga aria othe mamucaragia nakio iheo ciao. Na niwe goririkane ati ti mahitia guthie mbere ya Ngai kwira Mwathani ririkana uria ndana gutungata. Na ni kuri andu aingi muno matungatire Ngai na Ngai akimaririkana, Ngai akimaririkana. Ni kuri matungatire Ngai matiekaga uguo nigetha monwo ni andu, Ngai akimaririkana. Tire mwe kana meri Nehemia erire Ngai, ndirikana ni undu uria ndungatite andu aya, ndirikana ni undu uria ngutungatite gatagati ka andu aya. Tire mwe kana meri andu marugama mbere ya Ngai. Hezekia akirugama kira Mwathani ririkana uria ngutungatite. Ti uru kuririkania Ngai utungata waku. My brother, my sister, wakinya thina-ini ra Mwathani ririkana utungata wakwa. Kinya umuthi uyu
ndari cukuru rira kuria ndari secondary school tone ndonire Ngai kinyo muthi ona ndamutungatire the high school na the university ndirikanaga kiuma university ya Nairobi nderire Ngai ona korwo gutiri undu ungi watuma undirikane mwathani ndirikana uria ndagutungata rĩrĩa ndĩrarĩ university no ririkana ũrĩa ndĩreheanire ũhoro wĩgiĩ gũtungata we areke ngwĩre no rũgame mũthenya wa ũmũthĩ njuge Ngai ndarĩ ariganĩrwo nĩ niĩ nĩ ndirikana hĩndĩ ndathiĩte gũcera bũrũri wa nanja ngira Ngai we ndatungataga ndĩ high school yetagwo Icagaki Ngai wa Icagaki ririkana ũrĩa ndagũtungatire areke ngwĩre Ngai wakwa ndariganĩirwo nĩ niĩ. My brother, my sister, Ngai nĩ arakwĩra ũmũririkanie atĩ nĩ arĩhaga arĩa mamũcaragia. Daudi ndoragia Goliath tondu nĩ arĩ na wĩtĩkio mũnene mũno no nĩ kũrĩ kĩheo kĩaheanĩtwo mũthamaki augĩte nĩ kũheana kĩheo nĩ kũheana mwarĩ atuĩke mũtumia wa mũndũ ũrĩa ũkũraga irimũ rĩu rĩtagwo Goliath agĩcoka akiuga kwanja na matirĩrehaga igoti. Daudi akiuga haha hena opportunity. My brother no gĩtungatagĩra Ngai tondũ nĩ ũmwendete ndũkariganĩrwo nĩ kũrĩ na opportunity na ndũkanaigue hinya kũrũgama mbere ya Ngai ũmwĩre nĩ ugĩte nĩ kũrĩ na kĩheo mwathani he kĩheo gĩotungata tondũ nĩ ũrĩhaga arĩa magũtungataga. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania wĩ Ngai ũrĩhaga arĩa makũmathaga arĩa magũtungataga na arĩa mokaga kũrĩ we. Na nĩkĩo ndahoera my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ rĩu nĩ marakũgwetera motungata mao mwathani onawe nĩ ũĩ ũrĩa manerutĩra nĩ ũndũ wa gũgũtungata na gũgũteithia. Ndũkariganĩrwo nĩwe. Reke guoko gwaku kwa ũhotani kũu kwaririkanĩre Nehemia na kũu kwaririkanĩre Hezekia gũtuĩke gwa kũmaririkana na nĩgetha ũtuĩke wa kũmateithia. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Thengio nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. I don't take it for granted wĩ kĩrathimo. Ngoya Ngai akuonekanire agwĩke wega na gũtuge mũthenya ũyũ wothe na nĩ thengiũ mũno wa comment ciaku na message icio ũrandĩka. Thengiũ mũno wa gũshare message ĩno nĩgetha tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai ũrĩa ũrĩhaga maũndũ marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ arokũrĩha na tondũ nĩ Ngai ũrĩhaga akũririkane ndũ wa wega ũrĩa ũreka. Asante sana wĩ kĩrathimo Ngai agwĩke wega na ũtithie thayũ. Asante.